Yo, Mr. Boy. Thutha wa Karĩnyamũ kũrekereria challenge ya rwĩmbo rũretwo Hujanizidi rũrĩtwo nĩ Zuchu kuma WCB, rĩrĩa rũrakiuga Hujanizidi umejichubua lakini haunifikii. Andũ nĩmakĩrekereirie mawoni mao makĩrigwo hihi nĩ ũcio ũragĩtemwo. Andũ marakĩrekia mawoni ta marĩa gũthomera maũndũ matigakiume kanua-inĩ. Sajna akauga atĩrĩrĩ, niliachana na pombe lakini nikipata 50 likes nitashika county. Wiko makauga atĩrĩrĩ, kiugo itakũgweta harĩa kwa nini moto Hujanizidi. Hena ũngĩ wagwĩtwo Isaac akauga atĩrĩrĩ, huyu mam ukuanga mali safi, si ani adopt tu. Charming akauga atĩrĩrĩ, huyu naye ni mrembo jamani, toto mzuri. Ũngĩ akĩmũria hihi no akũrakaria. Abizo akauga atĩrĩrĩ, Queen of Kenya Karĩnyamũ, my dream is to meet you one day. I salute you a lot indeed. You're the mirror of Kenya, very smart and beautiful. Akiuta maoni make harĩa. Blessura akauga atĩrĩrĩ, ni ukweli hapo konyage hakuna anayekuzidi. Ni maoni akĩrekereria make tondũ mũndũ akĩoya maoni make.